Mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nowe majority leader mbunge-inĩ ya gĩbũrũri gũkũ Kenya, aingĩ mamũĩ ta Kimani wa Icũng'wa, ndeto nĩ cirĩkĩtie gũkorwo ikiumbũka atĩ nĩ arĩkĩtie kũheo mũkana mũrũrũ nĩ President William Ruto nĩ kwaga gũkorwo akiunĩra kanua gake ithĩgĩ rĩrĩa ekwaria mũingĩ-inĩ gũkũ Kenya, atekũmaga kuona akiuga ategwĩtigĩra we nĩ President William Ruto arakĩrũĩrĩra kũrĩa arĩa meciragia atĩ no makorwo makĩhagũra President William Ruto gĩturwa-inĩ gĩake gĩa ũtongoria. Itanakũmenyithia ndeto ĩno makĩria na nguonie ũrĩa President William Ruto arĩkĩtie kwĩra Kimani wa Icũng'wa, na makĩria nguonie ũrĩa arĩkĩtie kwĩra Akenya na akahoya mũhera nĩ ũndũ wa Kimani wa Icũng'wa, no ũrĩa Akenya marĩkĩtie kuga thutha ũcio, thutha wa kuona ndeto ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩrĩrwo nĩ President William Ruto, niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ, na ndũgakorwo ũkĩriganĩrwo kũhihinya gakengere nĩguo ũkamũkagĩra mohoro mothe hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkũrehera marĩa mothe makorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thutha wa mĩrũrũngano gũkorwo ĩkĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Akenya gũkũ makiuga marenda kũiguo nĩ thirikari ya President William Ruto, mĩrũrũngano thutha wa kũingĩha na kwĩhĩrĩria, ndeto nĩ ciacokire gũkorwo ikiumbũka ikĩũmĩria atĩ Gen Z nĩo matongoragia mĩrũrũngano ĩyo gũkũ bũrũri-inĩ, mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩkĩtie kuonia President William Ruto rũkũngũ nginya handũ William Ruto etĩkĩrĩte gũkorwo agĩthikĩrĩria mũingĩ, kuona hau gabere nĩ arehũra gĩthũri na njĩra nene mũno, na gũkorwo akiuga atĩ Akenya mendekana makorwo makĩrega magoti, mendekana makorwo matekwenda magoti no nginya marĩhe, na magoti we eta president na gũkorwo akiuga atĩ Akenya mendekana makorwo matekwenda magoti no nginya marĩhi ma magoti, ona magĩkorwo makĩmwĩta Zakayo no nginya andũ magĩkorwo makĩruta magoti, na gũkorwo akiuga atĩ Akenya mendekana makorwo makĩrega magoti no nginya marĩhe, na magoti we eta president ekũmongerera ona mamwĩta Zakayo. Okorwo no ũkorwo ũkĩririkana mĩrũrũngano ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, mũmbunge wa Gĩkũyũ ũgwĩtwo Kimani wa Icũng'wa nĩ ehĩtaga na akauga atĩ finance bill ya 2024 no nginya ĩkorwo ĩkĩhĩtũka, kuona nĩo makĩrĩ na thirikari ya Kenya Kwanza, na makĩria wa mothe Kimani wa Icũng'wa agĩkorwo akĩnyũrũria arũrũngani a Gen Z arĩa akorirwo akiuga ategwĩtigĩra atĩ Gen Z maroka mĩrũrũngano na Uber mena mbeca cia cai, tothi na ranji, makĩrũrũngana magĩkinya handũ ati nĩ makorwo makĩhũta makaingĩra Pizza Inn makarĩa pizza, na hwaĩ-inĩ wagĩkinya makaingĩra Uber makainũkio nginyagia kwao. Mĩario ĩno ya Kimani wa Icũng'wa nĩ ĩratũmire arũrũngani aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makorwo magĩturwo na njĩra nene, kuona amwe mauma kũraya magũrũ nĩguo makorwo magĩkinya mũciĩ mũnene wa Nairobi, mone kana thirikari hihi nĩ kũmaigua ĩmahe mawĩra. Thirikari nĩguo ĩkĩone magoti macio marakĩenda, no ti kũrenga kanini kana kĩnini menakĩo, kana hihi thirikari nĩ kũmeciria ta mbeũ njĩthĩ, kuona aingĩ ona thengia kũgĩa degree nene marĩ o mĩciĩ magĩte ũndũ mangĩka mateithagia aciari ao mawĩra ma mĩciĩ. President Ruto mũthenya wa ira kũhĩtũkĩra mũtambo wa Twitter nĩguo thikũ ici ũragĩtwo X Space, arakorirwo akĩaranĩria na Gen Z o ta ũrĩa akĩmerĩire thikũ cigana ũna hĩtũku, na Gen Z itegwĩtigĩra President William Ruto nĩ irakorirwo ikĩmũria maũndũ kana igĩkorwo ikĩmũtarĩria maũndũ marĩa itarenda na marĩa mataramakenia thĩinĩ wa thirikari yake. Na haha nĩho Gen Z ũmwe ũrakorirwo akĩra President William Ruto atĩ Gen Z magĩtarĩria nĩ atĩ matiakenirio nĩ mĩario ya majority leader Kimani wa Icũng'wa, nĩ kuga atĩ one ciana cia itonga na moka mĩrũrũngano marĩa o pizza o ũndũ ũmwe magĩkuagwo nĩ Uber nĩ ũndũ wa ũrĩa maica mao makĩrĩ mega, kuona nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo na kuona hena andũ mokaga mĩrũrũngano-inĩ ĩyo matarĩte kĩndũ makĩgeria kana thirikari nĩ kũmaigua.
President William Ruto kuona Kimani wa Ichung'wa ni agituika topic thini wa miario yao ni aragikorwo akimuhoera muhera na arakira Gen Z makorwo makiohera mundu ugwitwo Kimani wa Ichung'wa na aragikorwo agitariria ati ni akorirwo akihurira Kimani wa Ichung'wa thimu na akimwira ndabati gukorwo akiaria miario ingi thini wa mingi tondu maundu no makorwo magithuka kuona muingi ni ubatie gukorwo ukithikiririo tondu niguo ko mahete mawira ningukorwo ngikuote miario ya President Ruto akauga Ruto says he called Kimani wa Ichung'wa over KFC and he told him that is not the way to speak. Thutha wa Kenya gukorwo makiona mundu gwitwo President William Ruto akiuga ni ahoire muhera Kimani thimu ni ahurire Kimani thimu niwe Kimani wa Ichung'wa na agikorwo akimwira ndabati gukorwo akiaria miario teo thini wa muingi kuona ni gukorwo igicungira ngui. Akenya ni maikitie mihwa ngurani tondu maigana ona hena uyu agaikia muhwa wake akauga that one I don't believe. At the time Ruto needed such arrogance to have the finance bill passed. Maybe it happened when things went out of hand as a blame and regrets points. Na uyu agaikia muhwa wake akauga Mr. President sir, that shows the type of people you have around you and expecting them to deliver. If you keep doing things in the same way, then don't expect different result. Na uyu ungi wa mwiso agakorwo agikia muhwa wake akauga both Zakayo and his fellow are on the same line, no point of intersection in between the same case to Zakayo during interview. That is not how to answer question to the people, please. Guko kwa mwangi wa mohoro gakonge kuheana gitio kinene ukogi subscribe thini wa YouTube channel ino itu nigetha tugukorwo tugithie na mbere o wega na tugikorwo tugikiraga video ka mare maragikoma maitende guko nenda-ini cia ukinyaniria ugakoragwo wa mbere gukorwo ukimenya kurathia atia.